tha nginya tha mugwanja akaumira agathii thibitari na akaheo mwana akiriguo kwagiriire. niguo kwagiriire. Actually twiraga mutumia ona ngirwa thibitari nyingi cia maternity magirwo ni gukorwo makimove around, na nikio wonaga atumia acio matiagiaga na matiagiaga na complications cia pregnancy. Akiri gym akiri walk mwana ni aramove uri aramove. Okay. Ini ithakumia ritu thimo 423 thimo 4 kamari ka 23 wako kwedo gitujithie kimuri ni ithakumia ndeithia Kevin thimo 4 kamari ka 23 na 24 menyerera muno methugunda ma ngoro yaku amu methugunda macio nimo mathondekaga muturira waku wimenyerere kwaga kwaria ndeto hotomu ona maheni meherie hari we tuzanaririe muno horo wa maheni raigwa thimo 4 23 na 24 menyerera muno methugunda ma ngoro yaku amu methugunda macio nimo mathondekaga muturira waku wimenyerere kwaga kwaria ndeto hotomu ona maheni wimenyerere meherie hari we. Ndagitari toko tukigwa horo wigi kuhanda. Yes, tukwambiria maundu very basic. Kuhanda niki nikiuria kia muno kuhanda ni haria mutumia kinya kahinda ga gukorwo itumbi na mbegu kana sperm ni ciacemania na kuhanda kwanjagia kindu mweri umwe kana mieri iri mbere ya uhoti wa kuhanda ukoragwo ari either wiki mweri umwe kana mieri iri mbere ya kairitu tondu riu ucio ni teenager munini kwanjia gukorwo akiona kahinda gake ka mweri. Mutumia ni agirwo ni kumenya cycle igiri. Mutumia ni akoragwo na cycle imwe twitaga ovulatory kana ovarian cycle. Ovarian cycle ni kuga ni itumbi riragimara niguo rirekererio, na ni akoragwo na uterine cycle. Ino ni haria riu ona kahinda ka mweri. What means ni ati mutumia ona atekuona kahinda gake ka mweri no akorwo na uhoti wa gukorwo akiohanda kana vice versa. Kiria twagirwo ni kuga kuhanda ni kuri na nikio wauga uhoro wa Africa no mabũrũri maya maingi mara develop ona mabũrũri maria develop kaingĩ gũtikoragwo kũbangĩtwo. Mabũrũri maingi oni madocument makona most of the pregnancies citurona ciagĩrĩirwo kaingĩ ciũkaga mũndũ atabangĩte, na atumia aingĩ matimenyaga ni mohete nda nginya mweri wa keri mweri wa gatatu niho manjagia kuona gĩhiũ kaigua rĩngĩ nĩ miss kahinda gake ka mweri kana hihi nĩ anjia kũigua kĩira ngoro rũcinĩ nĩyo twĩtaga morning sickness, kana ona angĩ nĩ megũthiĩ tu hapo nĩ nyonete cases agathiĩ akuga nĩ kũnora aranora na ndanorete nĩ changes iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgĩa especially rĩrĩa ohete nda. Agĩthana Pastor Jane na Solomon araria o cia kuria sagana uria marakenire ndamageithia kuguo iga igithimi ni kwa kahinda ka mweri githimi kia kuhanda mutumia amenyaga ni ohete nda especially kaingĩ manjia kwaga kahinda kao ka mweri, tondu what happens ni ati o mweri kuma rĩrĩa mutumia anjirie kuongea kahinda gake ka mweri ni akoragwo ready, mwĩrĩ ni ukoragwo wĩharĩirie kuhanda, na hĩndĩ ĩno kahinda gake ka mweri karoka kuona thakame nĩ ta nyũngũ ya mwene ranjia kũrĩra gucakaĩka tondu nĩ yaga kuhanda. So angĩkorwo na nĩ kahinda ka mweri rĩ kagĩrĩirwo nĩ gũka kuma thikũ 20 interval ya thikũ 20 nginya thikũ 35 na average ikoragwo kĩndũ thikũ 28. The same kahinda karia riu ka mweri nako kagĩrĩirwo nĩ gũikara kuma thikũ 2 nginya thikũ 10, no nyingĩ kaingĩ ciacio thikũ 7 nyingĩ cingĩraga thikũ 3 nginya thikũ 5. So kahinda kau kangĩaga rĩ atumia nĩguo manjagia kuona nĩ mohete nda na no nginya magĩkorwo monanĩte kĩmwĩrĩ. Kũrĩ mahinda hihi mutumia agĩkorwo nĩ ohete nda na no arona kahinda gake ka mweri? Normally especially mweri wa mutumia wa mbere wa kuhanda ni akoragwo na kindu twitaga implantation bleed. Implantation bleed ni kuga ni gathakame kanini konekanaga hindi iria mwana arathie kwanja te kwinyitirira neo iyo ndiri maundu maingi kau ni kanini no igwa rigi akiwa period iyo ndonire na ikaria ta thiko 2 kana thiko 3 iyo na ndeikaraga. However mutumia wothe wohete nda angiona thakame kahinda ka mweri agirwo ni gutengera thibitari iria ĩ hakuhĩ na capability ya kumuthondeka, tondu uyu ni twanjagia kumaka ati
pregnancy kana nda yohete ni anjia kugĩa na threatened na nicio igwa riu tugitwo miscarriage na mathi thibitari matikaje kumaka tondu rimwe ni njiguaga andu moko kauga ihi ni ibuku-ini gutire miscarriage medically gutire miscarriage tumitaga abortion na abortion ni kuga pregnancy yo ina risk ya gukorwo ikitaminatwo na so riu kahinda mutumia wothe ura suspect niohete nda angĩhĩtio nĩ thakame kahinda gake ka njĩra yake ya ũciari ateng'ere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ndagĩtarĩ no ndĩrathoma ndagakiuge atĩ no WhatsApp ndĩrandĩkĩra andũ mĩaka itũ we are elders ũrĩguo president aroigire rĩu elders ona mena njuĩrĩ njerũ kĩongo ndathiĩ haha ngĩthoma gwa kahora atĩ ũngĩaga kahinda gaku ka mweri yes chances you are pregnant. Absolutely. Ona ukirora differential diagnosis ni kuga ndigitari kana murigitani wothe akuona murango-ini uge ni ndirario ni mutwe ni ari list yagirirwo ni kugenerate nicio twitaga differential diagnosis. Kindu kia mbere mutumia kuga ni ndaga kahinda gakwa ka mweri ni kuga gagirwo ni gwiciria pregnancy child bearing ni mutumia ringi ona ko kahinda gake ka mweri aranjia kuona miaka kenda kana angikorwo ona miaka 55 no arona kahinda gake ka mweri actually angiuga ndonete kahinda gake ka mweri kana mutumia oke kuga ni rucini ni ndiratahika muno ona kwire ni aronete kahinda ka mweri wagirirwo ni kwamba guceka kindu gitagwo pregnancy test. Kairetu yes gatire ni gakinyite kuona kahinda ka no gatire karona no kohenda kairetu gatakinyite kuona kahinda gako ka mweri mbere kana mieri iri mbere ya kwanjia period ciako ri no kohenda na nikio tugaga na nikio rona pregnancy ciroka especially hari ciana to no tucietire ciana muiritu wa less than a teenager kiaja kuhanda ni tondu matingirira ina period ciao ati matingiohanda so muiritu aja ku develop secondary characteristics ciake ni tacio kumia nyondo mwiri gucenjeru akaoneka neja gutika muiritu ona tonete kahinda gake ka mweri yes no henda hetu maundu haha na thoma kahora na ningĩ nĩ gũtura kana atumia nĩ makĩraine harĩ ũhoro wĩgiĩ kuhanda symptoms ĩno nĩ atĩ nyondo kũgaithia kũimba kũira ngoro na hidratahika guthuguma maita maingĩ na kunogerera ma nĩ maũndũ common kũrĩ atumia othe marĩkia kuhanda mothe no mage gũka nĩ mothe funny enough kiundu gĩa kuhanda nĩ kiundu nature kana Ngai maũndũ mamwe kago karigo tondũ rĩrĩ one kũrĩ mutumia wohaga nda na ndamenyaga nginya rĩrĩa agacekwo mĩeri 3 which is unfortunate akĩrĩkia tonsabere ona ndaja gũcenjia na ndirikana he last month na previous month yonire kahinda gakwa ka mweri kũrĩ ngate ikoragwo maita maingĩ atĩ icokete na mũgongo niĩ na nĩ nyonete andũ mũndũ aroka emergency room kana casualty well whether we know it or not akaga ndauma na nda no rekũinũka na mwana so kuri atumia mataiguaga na ni kuri atumia makorwo matoretio ni pregnancy such that ohanda kunogerera akaja gukorwo mutumia ucio agitahika to a point where athia nginya akadmitwo thibitari aka lose weight akaja gutuika so dehydrated so severity ya ma pregnancy cire dariri ni koragwo different no kindu kimwe twagirwo ni kumenya yukaga especially mutumia ageja gukira miaka 35 advantage tene you know in the 80s maugaga ni miaka 29 riu ni twini miaka 35 gukira na kou dariri icio ni ikoragwo ciemo gukorwo ikionekana haya tucokeria andu ciuria era munduroria watu riu turiona nginya thiini wa Google thiini wa messages na ki makoria atiriri symptom ya mbere yambagĩrĩria rĩ mutumia ohanda kiuria kega mũno ndamera atĩ atumia rĩu gĩkĩ nĩ kĩanyu na kĩa mũnyanya rĩu symptom ya mbere kwambĩrĩria rĩ yambagĩrĩria kaingĩ ciumia 4 kuma rĩrĩa mutumia ohire nda mweri no menye kahinda kau mweri ucio mwe ona angĩceka matikoma the developed telephone twitaga beta HCG itiambatirite to a point where angicota ku detect mathugumo-ini kana thakame-ini nginya mweri ndamenyaga
na ingĩ mamenya kuma mweri wa kerĩ-inĩ. No mũtumia kaingĩ wiki ya kana mweri ũgĩthira nĩ anjagia kũmenya nĩ ohete nda, na amenyaga kwaga rĩngĩ ũkaigua nyondo nĩ iratura. Icio nĩcio symptoms. Signs. Symptoms kana signs. Kitu cita signs. Marũri no ohete nda. No akorwo akĩigua nĩ aturwo nĩ nda.